rucini rwega tukamugeithia haria hothe muratwirorera ngongo ciothe ciumaga ruhuho handu hothe muri tukauga karibuni sana ni matanya maitu ati muri thayu tago Michael Jega igo ciothe ni njuga ni thayu na karibuni sana ni tabarira ya kimuri tukirolagira muthuriti Right Honorable Raila Odinga aikihana meciria make megie utetiro thiwa na mbere wa bururi uyu jabamira ni ndi na kauru uri ho ho wega no Jesu na aria kure mendago muno mendago zaidi ni na ndi na uru na kia kindu kimwe kia ngenia riu ati andu no maikare thi mathikiririe muthuriti Raila Odinga kuri hindi ungiamwitire ta inoro wiro ni guthigana rathigana rurire tuthiete tugikura o muthenya na radio tugikuraga ona horo wa andu guthikagiriria na no wega Njenga ugua Nyoks mareka na Kamau akang'ethe na Jeff ni mete atongoria othe na morio ciurite icio ndona muthuriti Raila Odinga akiuria reke morio tha ici na macokie riu ri ndu twina ageni mathaa maitu ni mathiangu muno koguo no nginyagia tukigerie gwicokia ciuria o ria othe tungihota ithagumia ritu muthenya wa muthe Mika mugwanja na inyanya Mika mugwanja na inyanya Mika mugwanja na inyanya ero igatiriri no nie ri ngucuthiriria mwathani ngwirigirira Ngai uria ukuhonokia Ngai wakwa ni akunjigua thu citu itire na gitumi gia gututhekerera ithwe nitugwite no nitugukira ringi twi ndumaini no mwathani nyagutuhe utheri njokera ringi Mika mugwanja na inyanya no nie ri ngucuthiriria mwathani ngwirigirira Ngai uria ukuhonokia Ngai wakwa ni akunjigua thu citu itire na gitumi gia gututhekerera ithwe nitugwite no nitugukira ringi twi ndumaini no mwathani ni agutuhe utheri twina Dr. Inyathiũ Kibe hena kigoretwo gikai karibu sana no geithie asante sana ruriri andu aria matuthikagiriria aria maiguaga ruthiomi ruru na makarwaria na andu aria othe ona nduriri ingi mamenyire ruthiomi ruru tondu rwi murio muno ta macuno ma ihembe cia uki ni ndamugeithia rucini rwa muthi na ona gutuika ni twacerangirwo ni undu wa muthamaki ucio kwaragia no wega ni twagia na kahinda ga gucokanirira na ni wega ni nyendaga kuoya kamwe gaka ngacokeria inoro ngatho tondu ona mathi uteti na macoka mwena uyu ungi no macaragia kahinda ga kwaria mathina maria me micii na macio nimo moma tariu turari na uteti munene muno wa America wa Trump wa Biden riu twina uteti wa Russia twina uteti guku gwitu no macokaga mahinda maria maingi mahuthagira inoro rihuthagira na kwaria ndeto cia riko-ini gwitu heko asanteni sana asante thank you muno John muthenya wa cancer njo tukwaria ningi twina daktari Kenneth Njenga karibu sana daktari asante sana nambe oguo Dr. Kibegwa tucokerie inoro Royal Media ngatho kimuri na jamba cia wira ni undu wa gutwita ringi tuthie na mbere kuhe andu aitu uhoro na nambe ndikimucokerie ngatho ni murutaga wira na hinya ni mukomaga na by the way Njenga no tumoria kana kwaga toro ri ni murimu hakiri no nyihe eni no ginya mugakoma o mundu mathaa manana no tigo kiega every 24 hours no mwiko oria go concentrate na productivity gakorwo ndira thie ni kunoga toro ni mwega mana tuki compensate atia ne jo icio no turikiende tukiambiria itabarira itu Njenga muthenya wa muthi ni kaundu kahuthu muno daktari ati muthenya wa muthi ni horo wigie cancer hita dakemwe tatwirei niki kiraririkana muthenya wa muthi
nä tuoyaga stock ya harä a tå kinyä te ta rä u bå rå ri wa Kenya nä tå teage mä oyo ä kuhä rä irio 40,000 o mwaka nä å ndå wa cancer. Na cancer rä nä må rimå må ru må no, ndagä tarä nä ekå mwä ra atä må rimå å rä a å taturaga å koragwo wä må rimå må ru må no. Cancer ndä turaga kinye stage ä rä a ä tangä cokeka na thutha. Na ta rä u gå kå he cancer igä rä ciongererekete må no. Cancer imwe nä ä rä a twä taga ya njä ra ya å ciari na harä a må romo wa kå ingä ra nyå ngå ya mwana, cancer of the cervix nä nyingä må no, na ä rathiä proliferation yayo rä na kuongerereka kwayo rĩ kũroneka ta kũratwarana na andũ kuonana kĩmwĩrĩ. Cancer of the cervix arũme-inĩ rĩ, tondũ tugaga tũgĩthiĩ mwena ũmwe tũtige mwena ũyũ ũngĩ rĩ, nĩ cancer of the prostate, onayo nĩ ĩrongerereka na speed mũno na mĩrimũ ĩyo ndĩturaga. Wa gatatũ ũrĩa ingĩenda kũ-mention nĩ cancer of breasts, nyondo cia atumia, onayo nditigitwo na thutha no irongerereka. No mũthĩ nĩ mũthenya ũrĩa twoyaga stock, nĩ ndawa irĩkũ njerũ cionekete, nĩ research irĩkũ irathiĩ na mbere, nĩ andũ aigana makuĩte thĩinĩ wa thĩ, tũgwĩka atĩa nĩgetha tũmwĩre inyuĩ mũratwĩrorera, tũgwĩka atĩa nĩgetha tũmwĩre inyuĩ mũrwarĩte tũmũmĩrĩrie, na tũgwĩka atĩa nĩgetha gũtikarware angĩ. Ona lung cancer ndaigua nayo nĩ thiĩte na mbere mũno. Lung cancer ndagĩtarĩ Kĩnuthia, nĩ njũĩ nĩ ũkoretwo ũkĩdeal na maũndũ maya harĩa haku. Lung cancer, cancer ya mahũri nayo ngaigua no ĩrathiĩ. Nĩma, oguo ndagĩtarĩ Kĩbeiga, mũrimũ wa cancer nĩ wongererekete na mũno especially ũngĩrora 1950s, 70s, 80s stock ĩno yoyagwo nĩguo tũmenye nĩ mũrimũ ũrĩkũ ũra overtake ũrĩa ũngĩ. Cancer yũkaga rĩrĩa cells ũngĩrora ciothe mwĩrĩ-inĩ nĩ irĩ controlled mechanism, kuga itigũrũkaga atĩ divide tondũ atĩ hĩndĩ nĩ yakinya. Na kĩrĩa cancer ĩkaga, cells ici nĩ iteaga mechanism ĩyo, na yate mechanism ĩyo tissue ĩgakũra ĩkaneneha, na nĩkĩo tugaga wĩimbo, especially wĩimbo wa cancer ndũrĩ control. Cancer ya especially ũngĩrora ta ya cervix ĩrĩa twaragĩrĩria ha mũthenya ũngĩ nĩyo ndagĩtarĩ Kĩbeiga, mũrimũ ũyũ ũragaga andũ 9 bũrũri ũyũ o mũthenya. Ndũngĩ imagine Thika Road ĩkĩũraga andũ 9 o mũthenya, no nginya korwo hena mahĩtia maingĩ mũno. Number 2, cancer ya lungs kana ĩongererekete mũno especially rĩu kũrĩ atumia, more than especially to ũngĩaroria tene yarĩ mũrimũ wa arũme tu. Ĩrongerereka nĩ mĩtũrĩre ĩrĩa twĩnayo. Number 1 nĩ kunyua thigara. Atumia nĩ maranyua, athuri nĩ maranyua. The other thing is ona ku-expose kũrĩ chemicals. He cost yũkaga Mike na rĩtũ ya industrialization. Industrialization o bũrũri ũrĩa ũrakũra nĩ gũkoragwo na activities irathiĩ rĩera-inĩ, na rĩera rĩrĩ nĩ rĩkoragwo rĩkĩhuhio, na rĩahuhio nĩho thĩna ũyũ ũkaga. Mũndũ ũyũ angĩkorwo ndararĩa wega, immunity yake ĩ thĩ, cancer ici no nginya ciongerereke. Na ũngĩrora mabũrũri ona ta China, ũngĩrora nĩkuo gwakĩanjia industrialization, cancer ya mahũri yambire ĩkĩambatĩra, rĩu nĩ maranjia kũmĩcokerera ona kũmĩlevel, ona gũkũ ngũhope over time nĩ tũkũmĩcokia. Na gĩtũmi gĩa kĩrĩa gĩatũma twanjĩrĩrie ũguo nĩ tondũ mũthenya ũmũthĩ nĩ World Cancer Awareness Day, na nĩ cancer ciothe na no kigwa ndagĩtarĩ makiuga cirathiĩ kĩongerereka na cancer. Ndagĩtarĩ Nyathi no atwĩra atĩ kĩndũ gĩtaratura kĩrĩa gĩgĩcoka kwanjia gũtura rĩrĩa gũtukire nĩ kĩndũ kĩũru mũno. Tũgĩthiĩ thĩinĩ wa ndereti ũmũthĩ Kĩmbaĩ, no wega nĩ njũĩ no tũrĩkĩra andũ harĩ test iria njega tũkiugaga o mwaka mũndũ arorwo, hi mũndũ agĩũka nĩ wega ũkĩrorwo breast cancer ĩyo ĩngĩ ya kũinamanio. Ndũĩ njenga andũ mathakaga na ithuĩ makĩigua tũkiuga ũhoro wa kũinamanio nĩ ũhoro wĩgiĩ prostate cancer, maũndũ ta macio. Mũthenya wa ũmũthĩ njenga-rĩ, twenda kwarĩrĩria ndeto mũno tũrorete arũme arĩa maratuona thaa ici haha, atĩ ũhoro wĩgiĩ ndagĩtarĩ mwaremwo nĩ maũndũ. Rĩu ndauga mwaremwo, hena kĩndũ kĩerwo blue pill. Njenga ũrakora atĩ athuri ngoro irahũra ta bomu, ta balloon, tondũ nĩ akĩnyuire sex enhancing pill. Nĩ ndũĩ ĩno ndagĩtarĩ, is it business kana nĩkĩ? Ta rĩu mũthuri tawe rĩ, ũrendwo wonanie kĩo kĩ
no tũraa gũkũ ĩrĩ na mĩaka 70 ũguo nĩ ndorete na hau nĩ naho ndorete na nĩkĩo kĩkoriga atĩ ona ndawa cia kũbanga ũciari cihũrĩtio Gĩkũyũ-inĩ ũguo ta thamaki kũrĩa iria-inĩ mbere ndaya rĩ nĩ ũhoro twambĩrĩrie na hau ha athuri kũnyua the blue pill na blue pill iria cigũkũ ĩrĩa commonest nĩ ĩrĩa ĩthondeketwo na chemical ĩtagwo sildenafil nĩ tacio ta Viagra Vega tondu hari mundu uraiguire tukiuga blue pill arauga na gaka gakwa kaigunyu na nika blue ri nako kari ona uru ni kuri undu umwe wi thiini wa gene na thiini wa hormone iria irekagiririo ni arume hasa hormone imwe iria itutuaga arume itagwo testosterone hormone iyo ri niyo hormone ya gucogotha niyo hormone iria ituma mundurume atuike mundurume urume hunter niyo itumaga riri gutuike ni ekwenda kuiprove riu ri hari kaundu kamwe tu kena bata gucokerithiria by the way ni ndiraiguire handu ngi address atumia maranjira atiriri thiku ici ona tutikwenda guthie na gucoka guthie na athuri ta inyue ndamoria niki tondu murathi mukanyua tutawa mugakwira gwitu riu ri airetu ni marorira athuri urauga atumia kana airetu haya kai utiganu ucio ndukoragwo wi munene ndwi haraihu wa mutumia na muiretu ona atumia maragethie magithiraga tondu andu othe menda gutuika airetu atumia ona matakiuragio ukuru wao koguo ri arume ni mendete mwiyambo heko and keep it up thii na mbere gwika uguo na arume ni mendete kumenya atiriri ndeka atia ni ndarikia ni ndacimba ni ndaruta thangari scorecard performance scorecard na niendaga riri na kwanja riu arume ya nina nini anake ona makira na gukuno titaithu ona inyue ona magithie ta riu anake aria me university na anake aria me high school ri megukirana makegana akauga niiri nie tuna tie na kou wewe iriga guthie tuna ri na mamwe ni maheni wakora me maheni tondu mundurume arikia harikia resolution ni stage ya kana ya giko kiuri he handu hetagwo refractory period mundurume ni gukigaga ahana kenyoni akainama na ageria guthaithwo ri akauga botige niguo riu ri na etagwo refractory na ikitwo ni Ngai refractory period ikoragwo irehetwo ni Ngai nigetha kiria arekirie kudonate kana kuneane ri egwe kiehere external genitalia guku vi-ini kiambatabate githie kuria kwi nyungu ya mwana uterus kiambatabate na ri kiingire ku fallopian tube koguo nikio riri indo icio ciarikia gwitwo na citagwo in the millions rita rimwe tuhiana tugunyu turia twetaga tene igago ni macindano makoragwo mena haro nyingi muno na kou thiini mutigeciragie ni kundu ati gutari na challenges ni mathinikaga muno guthie kwenyerania ni ta ihenya riragerwo kuria irima-ini cia Mount Kenya mahiga-ini riu wi ingihingicwo ri ria keri ri ingihingicwo ria keri mundurume angicoka narua ri githe ndui imwe ciacio ni icokaga imwe ciacio igatenjira icoka ni gukiga ona gukiga kuri ho ikawahura bautani ona andu mangiambiriria guteng'erania mari andu iria itagwo ririri kana twamitaga twi primary twaugaga cross country tugathie turi andu magana na magana hindo twenyeranitie twi magana na magana ri ungicoka twahure ri twi guku gatagati ri amwe magutonya mabebe-ini amwe ni gukugwa mekugwa thi aria megutigara ni anini muno nikio mundurume akigagio nigetha ndagacoke ho tondu acoka ho pampu ringi ni ikura na ni igutenjira ciendagwo ithie linear ci kamuraini cienyeranitie ithiete muno ci mamilioni ciota kwambiriria ci milioni ta 30 na no ire kinya ci nyamu 48 atata
ikuagira guku igakua nyingi muno challenges kuri irahora thingo kuri irathi kwanja riu mundu angicoka immediately thereafter iria igukua nicio nyingi nikio ngai yake nikio ne huthirie kiugo ya githungu refractory period haria mwisho-ini mundurume ahianaga ta atarahota undu ungi ta ekwenda kwamba gucunga hanini koguo ri ningi agicoka angiwacoka ri kurio arume na anake mathiaga makinina ta ithaa rimwe kana meri ningi akawacoka no riu ri onacoka ri ndakoragwo na stamina icio cia ati immediately na so much hau gakoragwo na ka exaggeration yanake inyue mutikagerie riu ri tutawa tutu ri nituo question yaku namba 2 tutawa tutu ri ndekagwo research ni Pfizer niyo yambiriirie oro ucio macaragia dawa ya ngoro macaragia dawa ya mikiha tugaga cardiovascular system cardio ngoro na peripheral vasculature mikiha macaragia dawa ya gucokania ngoro raini na ya gutuma mikiha igie nayo na hinya riu ri uhoro wa ku enhance kana gutuma mundurume age hard on na akihote na no mevio na hihi quote and quote akienjoy ri yari side effects no riu kambuni ria yonire andu aria mathire research gwikwo research macoka makiuga ona ngoro no yake agira no he kaundu kangi kega muno karathire na mbere nie ri ndirahotaga kuma ndirahotaga riu ri riria aria maiguire oguo ene kambuni ri makihuria side effect iyo na makiura nayo. It is a $1 trillion business. Ni biashara nene muno huthire kiugo kia Derito Waihura na riu ri ni ciacokire igikobio ni andu aingi muno riu ni dawa ithiaga ikarekereria kindu twitaga nitric oxide kana ona nitrous oxide. Nitrous oxide ino thiini wa mwiri na iho niwe teithagiriria ngoro kuhura na niwe teithagiriria mikiha kugia thakame nyingi. Riu ikaga oguo yathie thiini wa mundu ri tumitaga phosphodiesterase 5 inhibitor igathie ikagiririria guthira kwa nitrous oxide. Riu ri nitrous oxide ingiingiha thiini wa mwiri o uria iraingiha noguo nawe uiguaga wina bata wa icimba na noguo umagaraga na ni kuri side effect kuri andu mathiaga akomagara na riu ndiraria uhoro wa dangers nigetha he my colleague chance kuri mundu thiaga akomagara biu na ungikanona wigiko-ini kiu wone ni wakinyia mathaa 3 mana wina an erection tengera thibitari na ihenya muno tondu ni guguthuka ti kwega ihurire thakame ya miroria na kuria kianda woma warikia kuma ri thakame ndirahota gucoka riu na kuria veini cia gucokia thakame ngoro ri ni ikiri atia ni ikunderirio cia kuingiria thakame yarega gucoka no kigwa ni mathecagwo macindano na thuta ni riria riri mundu ucio ri na ni inyu ndirera tondu dawa eno ekiri ku in the market there is very little we can do about it. Ari ambiriria kuigwa maniuru ta mahingara haha twitaga sinus makahingara akaigua ta maitho mekurira akaigua ta maturi ta mataraigua wega akaigua gukuri nikio njugire quote enjoy tondu side effect ici ciahota gukorwo ci so much mwiri waku ugathogothana ngoro iri kahora ringi na ringi na ha ni gwenda gu stress nigetha njehereho ni ukunyuite katawa ka blood pressure riu nayo ri yoyaga blood pressure geka atia igaikurukia muti woma na kaingi ri muti womaga mendithi ti njaga tondu ona gakuo ga thiini ndari ri gikuyu kiari kiega muno ni kiari kindu getaga ndithi ni kuga dauma ini ona gakuo ga thiini ona gacuka dauma riu ri na egukua kahora na a lot of discomfort koguo ni wega guikara toguo tugire session ino ya Inoro guikara ikiraga andu ni wega muno athuri mwimenyerere milligrams ni kuma 25 nginya 100 25 milligrams 50 milligrams
100 milligrams Angĩkorwo ona no nĩ kũrĩ nginya. 200 no nginya kana nĩ prescription ya ndagĩtarĩ niĩ ingĩenda mamenyere prescription ya ndagĩtarĩ no ndũ rĩu nĩ biacara ĩkagĩrwo na gũkũ rungu rwa metha na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu nĩ ciagĩire nyingĩ mũno fake koguo rĩ na nĩ wega onawe wĩthime maũndũ macio ma kũhingara maniũrũ rĩ maũndũ macio ma kũhingara mahũri rĩ maũndũ macio ma kũhingara matũ rĩ ona kũrĩ andũ magĩthiaga magatuĩka completely deaf kuma mũthenya ũcio akahingara agatuĩka ndakaigua kũrĩ andũ marwaraga maitho magatũra maitaga maithori kũrĩ andũ marwaraga nyama the musculature miutha gũkũ rĩu akagĩa na cramps na ibũng'a ni akagĩaga rĩu rĩ rĩngĩ na rĩngĩ ũgĩthiĩ gwetha gĩkeno rĩ gĩgakũgarũrũka mwĩmenyererei mũno athuri na nĩ wega hihi ona ingĩkĩhe chance mũndũ ũngĩ nake akĩrute no na kĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ Kĩnuthia unfortunately nginya mbeũ njĩthĩ nĩ marahũthĩra nyamũ ici ũgakora imwana atinda akĩoya cuma mũthenya mũgima tondũ twĩho na nĩ tũrona na tũrĩ Kenya ĩno na nĩ tũrona ũgakora hena atumia mũno akũrakũrũ matirenda athuri a rika rĩrĩ marenda tũmwana mwanake agatinda akĩoya cuma agĩka atĩa acoka hwainĩ akagerera handũ akagũra pil gaka akanyua hana ho atĩa tondũ tũrona rĩu nyingĩ to andũ akũrũ nĩ gũkua marakua kũrerwo atĩ twatũma fare ĩkarĩo moka tũgakua rĩu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ na andũ aya mbeũ njĩthĩ rĩ o matiragĩkua no nĩ manjirie kũhũthĩra nyamũ ici mũno kĩũria kĩega mũno nyambe njuge especially ndawa ĩno ndĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo kĩendio ĩtarĩ na prescription na ndawa ĩno ona ũngĩrora mabũrũri marĩa yanjirio na kũrĩa kũngĩthiĩte nĩ ĩrĩ criteria iria yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩheanwo na idea rĩu mĩonaga especially andũ makoretwo mena cancer ya mũthiori tondũ ĩyo nĩ affectaga ũhoro ũyũ kana cukari but mũrimũ wao no nginya ũkorwo wĩ controlled no nginya ndagĩtarĩ eke proper patient selection noguo nĩ kuga amenye mũrwaru ũyũ wakwa nĩ egũkorwo akĩhũthĩra ndawa ĩno atarĩ na side effects icio ndagĩtarĩ arĩrĩria now thĩna ũrĩa wĩho andũ anini kwanja kũhũthĩra ndawa ĩno nĩ mũnene mũno tondũ one mareko nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ mena indo itũmi igĩrĩ ingĩtũma nĩguo matige ngumo na number 2 nĩ kĩndũ gĩtagwo performance anxiety generation ĩno ĩkuo especially nĩ ũndũ wa kũrora access media social media magakorwo makĩingĩra video-inĩ ici makona ũrĩa andũ angĩ mara perform makakorwo makĩciria matingĩhota na manjia kũnyua ndawa ĩno yes hau nĩ ekũgĩa kĩrĩa arenda side effects nĩ ekũgĩa no ariskaga in future no irehe thĩna wa mũndũrũme atekũhũthĩra ndawa ĩno akorwo atekũhota gwĩka gĩko kĩu nĩyo twĩtaga erectile dysfunction na ĩno ĩmagiaga tondũ rĩngĩ anake aya mareka ona matigĩte mũciĩ matigĩte ciana number 2 priapism especially nĩ ũmĩonaga harĩ andũ young aya marahũthĩra ndawa ĩno na haha nĩ harĩa erection ĩyo ĩikaraga makĩria ya ithaa ĩgatuĩka uncomfortable mũndũ ũyũ na kĩga kĩu no gĩthũke tondũ thakame circulation ĩyo yaga kũkũra gĩcirculate oxygen yarega gũka then tissue nĩ yanjagia gũkua so kĩrĩa ingĩra andũ aitũ nĩ ũndũ ũmwe ndawa ĩno nĩ ĩtige kũhũthĩrwo unless ndagĩtarĩ nĩ onete mũndũ na agakorwo ahetwo prescription mabũrũri maingĩ ndũngĩmĩona ona gũkũ Kenya ndĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩendio ĩtarĩ na prescription na wega wa ndawa ĩno nĩ atĩ angĩkorwo no nginya mũndũ atũmĩre ĩthiaga at a gradual increase ya dose ĩkanjio kahora yambatĩrĩtio na side effects ici mũndũ akorwo tondũ ahota kũhũthĩra akorwo pressure nĩ yagwa no to nĩ ekwĩrĩtwo hota kũrĩo nĩ kamũtwe eciria hatirĩ thĩna nyingĩ kĩga gĩkĩ kĩraga kũrũgama nĩkĩ especially yahota kwa mũndũ ena mĩrimũ ĩngĩ underlying akorwo rĩngĩ ena pressure ena cukari kĩrĩa ingĩra andũ aitũ before gwĩciria kaũndũ kau abothi ũcekwo pressure cekwo cukari amba wĩyũrie nĩkĩ kĩratũma thĩna ũcio ũke na once weciria ona no kondũ kũnindi ndawa ĩno ndagĩtarĩ Nyathio nĩ akorwo agweta kaũndũ na kaũndũ ndagĩtarĩ Kĩnuthia ũtinda ũkĩnjĩra atĩ nĩ mũrimũ
Yes. Tathikiria ciuria ici igiri ucicokie. Ndagitari nie muthuri wakwa aikaraga mathaa meri atari agakiuga raita onaki nginyagia ngatihio ciega-ini ciakwa thiini niki please help me koi aratwirira Kirinyaga ucio ngi nake akauga atiriri ungikorwo ni urehanda mathaa ta matatu na nduhuthirite dawa hau hena thina. Kiuria kia mbere twambe tuge aragia na kindu tega delayed ejaculation na iyo ri kaingi mundu ni agirwo ni gukorwo akiona ndigitari. One, ni agirwo ni gukorwo very careful orio kana arahuthira dawa ici tondu yahota gukorwo ni arahuthira na darauga. Number 2, ahota kuhe dawa cia condition ingi araheo ikarehe thina uyu. Number 3, ahota gukorwo ringi especially no na thina wa andu makoragwo na sickle cell trait ni haria red blood cells cikoragwo ci deformed na ni makoragwo na thina wa gukorwo ringi makigia na priapism. Ni agirirwo ni gukorwo akiona ndigitari. Number 1. Number 2, uyu wa keri urauga erection yukaga igaikara mathaa matatu ri nake na gathina. That's not normal. Gutire mundu agirwo ni gukorwo akiikara that long ena erection interrupted kana tari interrupted. Ni kiringi cirio wa keri thina naguo most likely ni no sickle cell trait. Na haha ni haria umionaga mostly western region na ni lake region na ni njega na even in Africans hari lake region trait ino ni koragwo njega tondu ni makoragwo manyitagwo ni malaria as much. No haha hari murimu uyu ni ati angikorwo ringi under stress cells ici tondu itirakua oxygen wega mundu ni agia na kindu kiu twitaga priapism. Na areciria ni mwago ndagika ino. But what happens ni ati erection yoka mwiri ni valve cia gucokia thakame wamba kuhinga. So what thakame reka ndiraingira kiumaga. Na the problem is riu no akorwo atai na thina long term thina ucio ni uguka tondu egwikora haria ona erection ndangigia. Tissue ni ciathukirio no menya ni tissue very sensitive oxygen ingithie ri. Daktari Jathi iguo yungi nake akauga doctor unasema 3 hours na mimi isitumii hizo dawa na nikienda kwa nyumba kwa bibi yangu hufanya kitendo cha 8 to 10 hours yani for the whole day. Ena gathina mundu ucio ena gathina ni kindu continuous arathie na mbere kugia na a hard on ni kindu araikara nakio kuma ndui bwana Njenga na ithuothe riu haha kwa munyaka atine na wanthadi gender rule ithuothe aria merumu ino ni arume riu ona wi cukuru ona wika mwana wanthadi mwe no rio wanthadi mwe no rio ngi riu ri ndui ndauga aria me nyumba ino averu ino ona gi kawaida ona murutwo ekirathi athikiriirie mwarimu ri akigiaga na an erection ona mundurume akoma agurumukari rucini ri akigia na an erection ona etari provoked ona etambiriirio ni kindu kiria turaregana nakio ni riri ni mundurume akorwo makionana kimwiri hari undu ndagitari Njenga auga continuously na mutumia wake atari araita makiria ma ithaa. There's an abnormality. Ona mutumia ucio akiuga ucio woria kuma Embure auga nginyaga tihio kinyaga akagia na iroruga. Riu there is something wrong. Turageria kuga atiriri no gukorwo ona mundu uyu ena an ejaculation ni icokaga rimwe ugikorwo ina problem kwanza ya prostate gland nyamu twitaga ejaculatory duct kanyamu karia kajeti karia karicoka karute wira ucio wa kuminja no gathuke utajeti akamburator kangithuka akahinga eni wona gwakinya hindi yo ri climax ri ogazimu ri handu ha shumere ikabiririka igathie mathugumo-ini ikavinduka eni ikavindukira na kuu thiini riu yo tio normal sex ucio tuona narona na kimwiri ni mundu murwaru gitumi ndauga atiriri gutire kiga gitarwaraga thiini wa mwiri no kanjuirire nguru iratinio kana ndwara iria nguru iratinio hatire pati ingi tararwara ejaculatory duct ne koragwo na haria inyitithanitio o hau thungi-ini haha mwena-ini ri
haria he kanyamu karia ga store ka hinya wa ũndũrũme ri kaikũrũka haha kĩanda ri niho hari tunyama tukoragwo kanyamu ga centimeter temwe niko gakoragwo na nyama cia kurehe ki musisimuko ucio ukaigua riu hindi yo uraigua guo ri ni mwiri no roima mutwe ugaikũrũka ugatwara spasms icio igatwarwo haria nigetha ciguthe cirute hinya wa ũndũrũme cirute kuma haria haretwo ga store seminal vesicle muira ikiranĩrie ri harĩ tũmaĩ tũngĩ nĩ iringagĩrĩrio ni tũmaĩ tũngĩ tũkauma na kũrĩa rĩrĩ nĩ twagũtwekũra igatwekũra twagũtwekũra tondũ ikiuma na kũrĩa thĩ kũrĩa mĩrigo-inĩ rĩ ikoragwo ci mata rĩu rĩ cioka ciaigwo gathito rĩ no mata no ũcũrũ tene andũ akĩrugagwo ũkamata ũkaringĩrĩrio tondũ gakũringĩrĩria kana kũringia rĩu wona wakinya hau ha ejaculatory duct rĩ na niho rĩu mũndũ ũcio arwarĩte gathiĩ gwĩtia rĩ nake ũrĩa nake prostate gland rĩ nĩ araminjĩria tũmaĩ torĩa ndawa ĩminjagwo water treatment-inĩ he maĩ maraminjwo nĩgetha ciĩke atĩa itweke na maĩ maya makoragwo na a lot of fructose maĩ macio maraminjwo rĩ mena ũnoru nigetha cione gĩa kũrĩa tondũ nĩ igũthiĩ rũgendo ithiaga rũgendo rũnene rĩu rĩ niho haroka rĩrĩ maĩ macio nĩ very useful nĩ maĩ manoru nĩ maĩ mena fructose mena energy nĩ maĩ nacio cienyewe rĩ nĩ irenda ũguo nĩ irenda kũndũ ingĩhota gwĩka atĩa gũthambĩra ona thamaki ĩkĩendete tũmaĩ tũrĩa narĩ twĩna biti igĩrĩ na thĩ ũngĩkĩiga thamaki igũrũ biũ rĩ no amenya ndĩngĩhota gũswim na nyamũ ĩno ĩrendwo swim on average at approximately korwo nĩ gĩkawaida more than 200 kilometers per hour rĩu kanyamũ kau ni na nĩ kanyamũ microscopic na karendwo gaswim tondũ kuma harĩa gaitwo utare number 1 gaitwo na gũkũ nja na kũrĩa andũ ona maiguaga thithi magacoka na thutha makaejaculate na gũkũ igũrũ particularly ona na nikio wonaga tũirĩtu tũkĩingĩha tondũ the farther the distance from the cervix nĩ kairĩtu kuongagĩrĩra chance cia kairĩtu number 2 ĩingĩre cervix inji cigana oka microscope ithathatũ na nĩ kanyamũ microscopic gataroneka yume hau ĩthiĩ uterus nĩ kĩondo kĩnene mũno kinyungu kinene gĩikaragwo na ciana ithatũ tondũ ũgũtheka njenga ciana ona ithatũ igĩikaraga na karendwo gatuĩkanĩrie kĩrĩti kĩu na ti smooth imagination ya andũ nĩ atĩ hahana glass gũtuĩka smooth no kwĩna marugei kwĩna irĩma karambatĩrĩraga gĩikũrũkagĩra na kwĩna manyeki tondũ ona kwĩna cilia irageteta nake ogetereire rĩ itumbĩ rĩa mũtumia rĩ nĩrĩrutaga sigino nĩrĩrutaga thitima kauga ndĩna haha ũkaina haha nĩ kĩndũ synchronized na kũrĩa ovary kana nĩ gakĩambatĩrĩre kwamba kambatĩrĩre nĩge gatonye nĩgetha gacoke rĩu kaingĩre ĩni handũ twĩtaga conwa harĩa rĩu ciune kona nĩgetha cingĩre kĩ fallopian tube kũu fallopian tube nĩkuo kũritũ mũno tondũ cilia kũu nĩ nyingĩ mũno ageria gũkagucia no nĩgetha ũgucie kĩndũ rĩ ndũkamba ũgathiĩ na mbere ũgacoka ũkagucia ngwĩrire ciambagĩrĩria ci mirioni 30 rĩngĩ 35 igakinya ci nyamũ 50 tu ikuagĩra gũkũ gĩtagatĩ-inĩ nĩ nyingĩ mũno ikuaga nĩ twana tũingĩ mũno tũraga na ĩkoragwo nĩkĩo na harĩa tũkwendaga rĩrĩ twambĩrĩrie ciĩ nyingĩ tondũ rũgendo rũrũ is rigorous, is not a small journey. Rĩu rĩ nĩ twagĩkinya hihi twĩ 200 nĩ tuo twaingĩra kĩ fallopian tube na nĩ twagayana tũmwe twathiĩ mwena wa left twathiĩ mwena wa right so long as nayo fallopian tube nayo rĩ ti njĩku atĩa ti blocked tondũ ĩgĩkorwo ĩ blocked somewhere kuma haha na fallopian tube ningĩ tara inji 7 rĩu ũngĩgĩtara ũtare the V point harĩa irĩ igũithio ũthiĩ haha haretwo cervix ũthiĩ kĩ uterus cingĩre fallopian tube cikũrũke igethe ũrĩa ũraciĩta itumbĩ
nä rå gendo rå nene må no na they spend a lot of energy no nä irä kanyamå ke haha twä taga mid piece gakoragwo mitochondria ikoragwo igithia igä supply na kä na energy no gå coka o rä rä å thiä o handå hena ihenya rä a marathoni rä a andå 10,000 menyeranä tie no rä å rä hutia karå rigini å yå nä å mwe na wona hutia aingä ra thä inä ngai athondekete kä å ndå kä ega må no tondå arä kia kå ingä ra thä inä immediately chemical ikariricwo ikagiria ingä ciäke atä kahinga ikahinga atä ndå ngä gä a må tumia å ranjå ria atä rä rä tå kä onana my boyfriend thaa 8 hä ndä ya ranji ngä iya haya tå gä coka tå kä onana na må thuri wakwa thaa 2 cia å tukå rä u ndaikara ciumia 2 rä ngä ona ndä na nda kana kau nä ka werä hakuna hiyo haha please na ũnjĩtĩkĩrie to ndĩrĩ o kĩrathi onanie no gũthoma haha harĩ kinya atĩrĩrĩ atĩ mũtumia nĩ ohanda no ciana ici agĩa mahatha no ciana ici ciathi kũrorwo ti cia ithe ũmwe ikoragwo ci cia ithe ũmwe kĩndũ kĩrĩa gĩthiaga na mbere nĩ rĩrĩ he mĩthemba ĩrĩ ya mahatha he mũthemba ũmwe wa mahatha kuma atĩrĩrĩ ati matumbĩ hĩndĩ ĩrĩa ya kũingĩra the time arĩa mekĩte calculus at very advanced level the time t he handũ hetagwo time fraction of time t the millisecond kũrĩ hĩndĩ ĩngĩũka ĩno na ĩno kwanja andũ arĩa makoragwo manyuĩte ndawa ĩtagwo clomiphene citrate ĩyo nĩ ĩrĩkũ nĩ clomid nĩ rĩrĩ nĩ ĩrĩa maugaga atĩ ya gwĩkĩra ũrugarĩ na mũtigacoke kũheane ndawa ĩyo nĩ ĩrathũkia atumia is not a magic pill clomiphene citrate no ĩtũme rĩrĩ matumbĩ maume me maingĩ na meruanĩre matumbĩ maume me maingĩ na meruanĩre rĩu rĩ rĩndĩ ũyũ akĩratha spam ĩno ĩkĩratha rĩrĩ nayo ĩno ĩratha rĩrĩ rĩngĩ rĩu these are non-identical twins identical nĩ rĩrĩa itumbĩ rĩ fertilized rĩenyũkana maita merĩ rĩu koguo rĩ ona rĩrĩa mũiguaga atĩ ena twana tũtatũĩ na hatirĩ kahana karĩa kangĩ ĩyo rĩu nĩ andũ acio kaingĩ mahũthagĩra fertility pills makerua me maingĩ ona no merue me matano kaigua nĩ mũndũ nĩ aciara twana tũtanoĩ tũtarĩ tũgima wega na twĩkuo rũraya nĩ tũkũraga nĩ tũsupportagwo na tũgakũra koguo rĩ nĩ kũrĩ identical and non-identical twins rĩrĩa kwa mũnyaka mũtumia angĩrekia matumbĩ maingĩ nacio spam ikinye ciĩ nyingĩ na ndĩrauga atĩrĩrĩ itikinyaga cikĩrĩte 100 by the way ciambĩrĩirie ciĩ mirioni ta bũrũri wa Kenya wothe no irĩcoka ikinye ciĩ 50 hakuhĩ 2 or 3 dozen gĩtũmi kĩrĩa gĩatũma njũrigwo ndagĩtarĩ Kĩnothia rĩ we no ĩriga rũraya ngwĩciria ica ikuhĩ rĩ because nĩ tũraigua a certain case mũtumia ũragĩire ciana 2 no ciathi kũrorwo cirakorwo from different fathers how did that come up I think Dr. Kive kiria maiki arauga rĩ nĩ harĩ concept ĩtagwo superfecundation fecundation rĩ ĩminaga nĩ ta ũrĩa wonaga sorry I hate to use this ngui hĩndĩ ya mũrukĩ rĩ ngui ciothe involved nĩ harĩ twana tumaga with trait cia njamba tondũ ĩriricaga matumbĩ maingĩ nĩ ũndũ wa ũguo concept yo Dr. Kivi arauga matumbĩ mane maroka rĩ rĩu spams ici rĩ nĩ possible aingĩ happen in this angĩkorwo nĩ monana so quick rĩngĩ monane no ũmũthĩ rũciũ tondũ mũtumia akoragwo ovulation yake ĩgĩthiĩ 1 to 3 days so angĩkorwo matumbĩ maya marĩ o kanaro-inĩ na nĩ viable no mahote kũbataraizwo rĩ no ahote you know it has recently nĩ hingo ĩranjirie kuonekana kũnoticĩkĩra harĩ andũ but we've always known nĩ koragwo harĩ nyamũ but nĩ ironekana harĩ I think itangĩrikana kairĩtu kau one of the super you know makoragwo Hollywood na nĩ marĩ sister from different dads na DNA ni ugaga the matitarainie as far as ithe na so hiyo ni concept of superfecundation you know it happens sometimes harĩ andũ but most of the time ikoragwo mostly nyamũ-inĩ the best thing ĩrĩa yana studied wega ũnongera mabuku-inĩ nĩ ngui no nĩ happen mũngĩona na andũ hĩndĩ ya maraovariati mũtumia ũmwe no agĩe ciana cia thuri arĩa involved
na no mahatha age mangĩtwo mahatha to marau mothe kamucaina hamwe angĩkorwo matumbĩ mau especially ndawa ici Dr. Kivia arauga ici acromifene kũnyua ici ndawa especially angĩkorwo aranyua arekia matumbĩ more than one ikoragwo ria ku enhance ikoragwo ria yake ni ovulation itumaga age akinya haria hata ku ovulate kana haku ovulate ri itumaga asurge nyamu itagwo luteinizing hormone niguo ahote ku ovulate kana ona ringi ukorwo kuri andu just fertile so agikorwo ringi ara produce itumbĩ mwena uyu one uria gukorwo involved ni muthungu mucaina kana mu nyeuthi iria kunyita ahota gukona kana kamuthungu na kairo kagwire mbara ĩrĩa ĩngĩgwa nyũmba ĩyo ya manjene amenya ena kĩũria macoka ndagĩtarĩ mũgũcokia wa mbere mwakĩtio nĩ wambui wa mũtũri mũno ndamũgeithia na mũndũ ũroria atĩrĩrĩ kũmagara atĩ kesi ĩyo njenga atumia nĩ maroka gũkorwo matarĩ na ũtendero thĩna nĩ ũrĩkũ nĩ mĩrĩre kana no anyitũra ndĩroria tondũ ũraria ũhoro wa gĩkaĩ ũraria ũhoro wa ngaĩ ĩrĩa tũtindaga tũkĩgweta maita maingĩ tondũ nĩ njũĩ nĩ ngwenda tũingĩrĩre hau wega rĩ ndũkĩenda ndagĩka ĩmwe tũikĩrie nĩguo tũgĩcoka rĩ tondũ nĩ ndĩrona ũmwe arauga atĩrĩrĩ haha ndeithiai niĩ tũkĩonana kĩmwĩrĩ na mũthuri wakwa ndigĩaga na ũtenderũ na ngacoka ngagĩa ruo mũno ucio ũngĩ nake akauga mimi nikivuta bangi huwa na perform hata kuliko wakati nimetumia Viagra. How is that related? Mũndũrũme kana mũtumia ucio ũngĩ nĩ mũndũrũme he ũngĩ nake arauga Dr. Kive ndũgĩtarĩrie ayuthi nĩ kĩ mekũnyua makĩgie hinya ũcio handũ ha ndawa nĩcio ciũria iria irorio ndagĩtarĩ ingĩka atĩa libido yakwa ĩthiĩ igũrũ ndĩthĩ mũno please help nĩ mũhoto akauga ndĩthĩ mũno please help a stressed wife akauga is a stressed wife ĩtabarĩra ya Kĩmũrĩ ndũngĩigua maũndũ maya kũndũ kũngĩ tiga haha Kĩmũrĩ University. Thank you.